Ũngĩrota ũkĩrĩa nyama, nĩ kũrĩ nyama mwena wa kĩrathimo. Okay. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrota na nyama, ikorwo nĩ mwena wa gĩkuũ kĩrĩ mũciĩ. Okay. Na mathĩna. Oh. Na mogwati. Na maũru. Koguo ũngĩrota na nyama, Nĩguo. kũringanaga kĩroto kĩu ũrĩa ũkĩrotire. Okay. O ta ũrĩa wonaga. Thĩinĩ wa maandĩko, nĩ kũrĩ ũhoro wa nyamũ ĩtigĩrĩtwo mũno ĩtagwo nduĩra kana nyoka. No nyoka nĩ wonaga kũrĩ hĩndĩ andũ a Isiraeli marũmagwo nĩ kanyoka kanini, makarora ĩrĩa nene ya gĩcango. Ĩĩ nĩguo. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Simon K. Karibu sana siku ya leo, niko hapa na niko na Apostle Manoa na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ mega enamo mũthenya wa ũmũthĩ. Itanakinya hau mũrata wakwa, attention, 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 attention. Ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited, na ũmũthĩ nĩ ndũmĩirwo mapu ndamaka mũno ndona ũrĩa andũ maragũra broti icio na ũrĩa andũ marathiĩ site. Hey, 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 we waikara hau no wacererwo. Broti ici nĩ cia ciringi ngiri magana merĩ ma thate peke yake, 230 Kenya shillings. Broti iria ciĩ harĩa handũ tureta Masinga na eti Masinga direct mũndũ ũgũtwo producer na Masinga. Niĩ ndacera taũni ĩyo, niĩ ndakwĩra taũni ĩyo nĩ nene. Ĩ ĩna maobici mothe ma thirikari, maũndũ mothe, ona director akũnjĩraga maũndũ mothe ma mĩgũnda mekagĩra kũu taũni-inĩ ĩyo. Mũgũnda ũyũ wĩ hau thutha wa Masinga town, barabara cia kũrĩa nĩ njega, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ maneiba, ũthiũrũrũkĩirio nĩ barabara. We rĩu nĩkĩ wetereire mũrata wakwa? Ndũgũre na wake kamũciĩ, ĩ ndũgũre na wake wonage ha kũinũka thigũkũ, ndũgũre na wake wonage ha gũthiaga woka, hihi okorwo wĩ bũrũri wa nanja woka gũkũ konaga ha gũikaraga. Na kũrĩa nĩ kũndũ kwega biũ biũ biũ. Mũgũnda ũrĩa ndakora nĩ tũrairigĩirwo, nĩ tũrairigĩirwo na tũrenjerwo bara. Ndiũ kana nĩwanyita ciringi ngiri magana merĩ ma thate, 230,000 Kenya shillings. Ndiũ kana nĩwanyita 230,000 Kenya shillings including title deed. Ici nĩ plot cia 50 by 100. Ĩ andũ arĩa marakĩrĩma kũu ũreciria mararĩma irio cihana atĩa? Niĩ ndona maembe kũu maracuha gũcuha, macungwa, andũ arĩa mararĩma irio kũu cirakũra wega biũ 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 biũ. Kũndũ kũrĩa nĩ kwega mũno. Na oho wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri igana rĩmwe, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ciũka just 250 Kenya shillings for 6 months, ũkongererwo interest o ya ngiri 20 peke yake. Wĩgĩre na broti yaku, wĩgĩre na handũ haku. Karibuni sana. Hũra namba ĩno ya director 0727 004455, 0727 004455. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndakwĩra ndĩna Apostle Manoa all the way from Nyeri. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asanti sana. Ĩni. Karibu. Asanti. Thank you. Ndigũkĩenda ũgeithie eroreri aya aitũ. Asanti sana. Nĩ wega. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kĩrathimo. Nĩ tondũ matukũ nĩ mathiĩte mũno. Nĩguo. Na Ngai agatũiga na thayũ. Amen. Na tũkona wega wake. O mũndũ o mũndũ agakĩrahĩra ũhotani Nĩguo. ũcio wa mwene hinya. Amen. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mahĩtũkĩte. Nĩguo. Na nĩ maũndũ maingĩ monekete. Nĩguo. No Ngai agetĩkĩra. Amen. Ũguo rĩ, ũkorwo ũrĩ ho. Ĩ nĩguo. Koguo gũcokeria Ngai ngatho na kũmwenda mũno Nĩguo. na kũmũtĩa mũno na gwathĩka. Ĩ nĩguo. Mau nĩ matunda mega mohotani Nĩguo. ũrĩa umaga icoka-inĩ cia Mũrungu. Amen. Koguo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Nĩguo. ngeneire Ngai Ĩ. nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ Nĩguo. nĩgetha ũhoro wa ngoga ya mwathani ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Koguo metha nĩ njare, Amen. arĩi nao reke makorwo makĩoneka. Amen. Tondũ mũgate ũrĩ ho, Ĩ. na mũgate Ĩhĩ. nĩ kiugo kĩ muoyo, Nĩguo. kiugo kĩrĩ na ũhotani. Ĩ nĩguo. Koguo nĩ ihinda rĩega tũigue ũhoro wa Ngai Nĩguo. na ũũgĩ wa Ngai Amen. ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ Nĩguo. harĩ andũ ake. Amen. Amen. Yes. Na thĩinĩ wa ũhoro ũcio, Ĩ. ũngĩthoma maandĩko mũno, nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ kwarĩ mũthamaki warĩ ho wetagwo Rehoboam. Nĩguo. Na arĩ mũrũ wa Sulaiman. Na nĩ ũkĩiguaga ciĩko Nĩguo. iria ekire. Ehe. Koguo kĩrumi kĩerĩtwo nĩ gĩgakora nyũmba ya Daudi nĩ ũndũ wa Sulaimani kũhoya mĩhianano. Ona ĩrĩ mũũgĩ, ona ĩna ũũgĩ ũcio mũnene ũguo, akĩhoithio mĩhianano nĩ atimia ake, tondũ nĩ aunĩte watho akahikia atumia a ndũrĩrĩ. Koguo atumia arĩa nĩ ũndũ wa wendo wake nao akĩaya gũkora nĩ ainamĩrĩire mũhianano, no tondũ nĩ akĩte nyũmba ya Ngai, agũgĩtuĩka kana gũkĩoneka wega ũcio ekĩte, ũthamaki ndũkũninwo hĩndĩ ĩyo. Koguo mũrũ yaingĩra ũgwĩtwo Rehoboamu, ũcio nĩwe ũthamaki wake watuĩkire wa kũgayanio, ũkĩgaĩrwo mũndũ wetagwo Jeroboam wa Nebat. Koguo agaĩrwo nĩ ũndũ wa wega ũcio Sulaimani ekĩte, akĩaga ũthamaki wake kũneanwo. No nake Rehoboamu nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa ekire, Rehoboamu ũru ũcio ekire ũgĩtũma ũthamaki ũcio ũgayanwo. No Ngai akĩigua tha, tondũ nĩendete kũneana wothe, nĩ ũndũ wa Daudi, tondũ nĩ atigire akiuga gĩtugĩ gĩa tawa wa nyũmba ya Ngai gĩtigathenga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Koguo mũndũ wĩkĩte wega nĩ atũmaga rũciaro rwake, ona kũngĩgoka ũru mũnene rũtikahuka, no rũgatũra. Ona kwagĩa gatagatĩ-inĩ kao andũ marĩ na roho mũru, Ngai no agatũma andũ acio matũre. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ. Koguo gwĩka wega nĩ kũrĩ maciaro mega, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Asanti sana. Asante sana. Amen. Apostle, ũmũthĩ ona ngwendaga tu tondũ he iroto cikoretwo cikĩũrio nĩ andũ, ngwendaga tũrore mwena wa iroto no na ti nyingĩ, twambe tũcokie ona akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ iroto iria hihi ndakorwo ndagũtarĩria, nĩgetha andũ matige. Nĩ kũrĩ andũ magĩtũbuataga mũno na nĩguo kĩũria Saimo he kĩũria tũroririe nacokia, twambe tũmacokerie icio. Asanti sana. Tũmacokeria rĩ, ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũke haha tũthiĩ na mbere na programu itũ. Nĩ wega mũno, thengio mũno nĩ ũndũ wa ciũria icio nĩcio ngũcokia, nĩ tondũ nĩ wega gwathĩka, na tondũ no tũthiĩte mwaka mũno, reke tũcokie nĩgetha andũ acio a Ngai magĩe ũtaũku na mahote gũkorwo twĩ hamwe tũnyitanĩire ũhoro-inĩ ũcio. Koguo andũ a Ngai, we ũrĩtie kĩũria ũkoria nĩkĩ gĩtũmaga ũrote na twana mũno, twana ka nĩ tũhĩĩ ka nĩ tũirĩtu. Twana ũngĩkarota natuo hĩndĩ ciothe ũmenye hena kĩrathimo, na nĩ kĩrathimo kĩnene. Twana mwana ona angĩkorwo nĩ wa kahĩĩ ka nĩ wa kairĩtu, othe nĩ maugagĩrwo ngemi. Koguo mũndũ ũrotaga na twana tũnini, na nĩkĩo Jesu augĩte rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Koguo we ũrotaga na twana ũrĩtie kĩũria kĩu, kĩu nĩ kĩrathimo, na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno, na nĩ kĩrathimo kĩa goro, tondũ twana nĩtuo tũgimaraga tũgacoka tũgatũma kũgĩe mbeũ. Koguo mũndũ ũrotaga na twana, mũndũ ũcio amenye he kĩrathimo akoragwo nakĩo, onokorwo ndamenyete njĩra ĩyo wega ũrĩa angĩmĩgera, angĩhoya na ũũgĩ wa ma, kĩrathimo kĩu nĩ gĩkũmũkinyĩra. Na ũhoro wa irathimo nĩ ũkaga na ikĩro nyingĩ. Ta rĩu mũndũ wothe ũrotaga na marigũ meru, no nĩ tũtũ tũnini tũrĩ cukari, mũndũ ũcio akoragwo akiuga ena kĩrathimo, na nĩ kĩrathimo kĩa goro na kĩnene. No marigũ meru no nĩ tũtũ tũnini. No ũngĩrota na maya manene, marigũ o meru, hau nĩ hakoragwo hena ũgwati, tondũ handũ hau nĩ haugaga no gũke gĩkuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Marigũ mau manene, marigũ manene no tũnini twa cukari, kĩu nĩ kĩrathimo. Ona ũngĩona mũndũ arotete na ũkĩ, ũkĩ nĩ ũrĩ cama, ũkĩ ũngĩrota na njũkĩ, ũngĩrota na njũkĩ bado harĩ o kĩrathimo. Tondũ njũkĩ nĩyo ĩrehaga ũkĩ na nĩ ĩgitagĩra ũkĩ ũcio. Koguo nĩ kuga nĩ ũragitĩrwo. Koguo ũngĩrota na njũkĩ nĩ kuga ũrĩ mũgitĩre. O ta ũrĩa wonire Magime Bora makĩingata andũ anene anaki na anaberi, Ngai agĩtũma ũndũ ũcio wĩkĩke. Andũ matangĩahotekekire nĩ andũ a Isiraeli to maiganaga ndahi harĩ andũ arĩa. Koguo nĩ gũkoragwo hinya thĩinĩ wa Ngai. Koguo nawe ũngĩona maũndũ nĩ makũneneheire mũno, ũĩte Ngai nĩ egũtũma kĩũndũ kĩu kĩritũ ũguo akũhe ihonokero. Koguo ũngĩrota na njũkĩ kana ũrote na kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ nĩ kĩrathimo, no njũkĩ nĩ kũgitĩrwo nĩ ũhotani harĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo makũritũhĩire. Na ũngĩrota ũkĩnyua iria, iria nĩ kĩrathimo na nĩ kĩrathimo kĩnene. Na nĩkĩo wonaga andũ a Isiraeli nĩ marathimĩirwo indo icio nginya ũkĩ, na makarathimĩrwo iria, makarathimĩrwo indo iria njega. Koguo mũndũ ũngĩrota na kĩndũ gĩgwĩtwo iria, mũndũ ũcio ena kĩrathimo. Na kĩrathimo kĩa iria nĩ kĩrathimo kĩnene na kĩrathimo gĩa gũtũũra. Tondũ nĩ gũkaga irathimo mũndũ rĩngĩ igacoka ikahuka. Koguo kĩrathimo kĩa iria nĩ kĩnene. Ũngĩkarota ũkĩnyua iria, kĩu nĩ kĩrathimo. Ona ũngĩrota ũkĩrĩa nyama, tondũ nyama kũringanaga na kĩroto ũrĩa ũrotete. Tondũ ũngĩrota ũkĩrĩa nyama, nĩ kũrĩ nyama mwena wa kĩrathimo. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrota na nyama ikorwo nĩ mwena wa gĩkuũ kĩrĩ mũciĩ na mathĩna na mogwati na maũru. Koguo ũngĩrota na nyama kũringanaga kĩroto kĩu ũrĩa ũkĩrotire. O ta ũrĩa wonaga thĩinĩ wa maandĩko nĩ kũrĩ ũhoro wa nyamũ ĩtigĩrĩtwo mũno ĩtagwo nduĩra kana nyoka. No nyoka nĩ wonaga kũrĩ hĩndĩ andũ a Isiraeli marũmagwo nĩ kanyoka kanini makarora ĩrĩa nene ya gĩcango. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka 5 kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 230,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Tondũ nake Ngai ahũthagĩra indo ciake o ũrĩa angĩenda. Koguo ĩno nĩ nyoka no nĩ ĩrarorwo nĩ andũ. Na ũngĩciria ũhoro ũcio andũ aingĩ no mone ta harĩ hatukanu, no Ngai ahũthagĩra indo ciake. Nĩkĩo ũngĩona no ũrote nginya ona nyoka kawaida, ona nyoka rĩngĩ we wĩtigĩrage mũno, no ningĩ nĩ kuonio ũronio harĩ na ũgĩ wĩ naguo, no rĩu we ndũramenya. Koguo we wona nĩ nyoka ũkamaka mũno. No kĩroto kĩringanaga na ũhoro ũcio ũrotete. Ũngĩrota ũkiunithĩria maĩ mĩtaro kũrĩa mĩgũnda-inĩ gwaku, ũrote kĩroto ta kĩu, acio maroria ciũria icio, nĩ kuga wega nĩ harĩ kĩrathimo kĩnene mũno, hena kĩrathimo kĩnene mũno ũkwĩgwatĩra. Tondũ maĩ nĩ kuga wega maĩ kĩrĩa kĩahandwo kũu kũraunithĩrio maĩ nĩ gĩgũkũra, na gĩgũkũra kĩgĩe riri, na kĩndũ kĩu nĩ ũkagetha. Ũguo ũkũrota na ũkiunithĩria maĩ ti ũru. Ĩ, ũngĩrota ũkiunithĩria maĩ mũgũnda, kĩu nĩ kĩrathimo. Ũngĩrota maĩ magĩtherera gwaku, ũngĩrota maĩ magĩtherera gwaku nĩ kuga nĩ megũkua kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ kũu. Koguo tĩri ũrĩa wothe mũnoru nĩguo gũthiĩ, na wathiĩ nĩ kuga nĩ kwahĩnja. Na nĩkĩo ũngĩkarota hĩndĩ ciothe ona wĩ rũĩ-inĩ, Wone rũĩ nĩ rũnene mũno na maĩ marathiĩ gũthiĩ ũcio nĩ ũgwati tondũ mau makoragwo me magerio na nĩ magerio maritũ. Na ũngĩrota wone kĩũndũ ta kĩu nĩ kuga wega he magerio maingĩ mũno megũkorwo ũkĩonana namo. Ona ũngĩrota na mĩtĩ ĩ mĩũmũ, wone mĩtĩ yũmĩte kũndũ guothe mũgũnda, kana nyeki mũgũnda yũmĩte kũma, kana mbembe ciaku ihana itũngũrũ ihũrĩtwo nĩ mbaa, nĩ kuga hena roho mũru wĩho wa gũkũnyarira, kũnyarira indo ciaku. Ũngĩrota wone maũndũ ta mau nĩ kuga hena ũgwati mũnene mũno ũgũgũkua matukũ maingĩ, tondũ nĩ gũcina na gũcina nĩ kweheria. Koguo kĩndũ kĩu ona ũngĩkorwo nĩ gĩkũrĩte wega mũno kĩhĩe nĩ mboguo, ũhoro wakĩo nĩ wathira. To nginya indo mabebe mau kana indo icio ona ng'ombe kũrĩa ĩkoragwo arĩ thĩna. Koguo ũngĩrota kĩroto ta kĩu ũmenye harĩ na ũgwati, ũturie maru ũhoe Ngai akũhe ũhotani. Ũngĩkarota mũrata wakwa ũkĩnyua maĩ mahehu, maĩ mahehu ĩ ta mau ũrakunda, nĩ kuga Ngai nĩ akũhoreretie, nĩ ũhorereirio maũndũ. Na nĩ kũhorererio nĩ kuga nĩ kĩrathimo kĩho, tondũ nĩ wehereirio maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe na mahiũrania ngoro-inĩ, meciria-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Koguo no wĩ mũciari ũngĩona ũkĩnyua maĩ mahehu nĩ kuga ciana ciaku na andũ aku nĩ kũrĩ na wega mũnene wĩho wa Ngai gatagatĩ-inĩ kanyu maũndũ-inĩ mau. Ũngĩrota wone ici nĩ ng'ombe, mbũri iciarĩte mahatha, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Wona no mahatha iraciara, mbembe ciaku no mahatha iraciara, ũgĩmbĩ waku wagĩrĩte ũkaihũra kũihũra, ũkonaga nginya nĩ ũronio ikũmbĩ, nĩ kuga wega wĩna kĩrathimo na nĩ ũkũgĩa magetha, na nĩ magetha mega mũno, na nĩ magetha mega mũno ma goro ma gũtũma ũthiĩ ihinda inene ũtarĩ na ũritũ thĩinĩ waku. Koguo ũhoro wa iroto nĩ ũkaga na ikĩro nyingĩ mũno. Na ũhoro wa iroto andũ aingĩ nĩ moragia ũhoro wacio, to kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto gĩgecokera rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ũraheo, na ndũmĩrĩri ĩyo ndwagĩrĩire kũmĩteanĩria, tondũ no ĩkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri njega ya gũtũma ũkorwo wĩna ũhotani, na no ĩkorwo ĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ ona ũritũ ũngĩkorwo ũkĩingĩra ũndũ-inĩ mũritũ, no nĩ Ngai ũrenda gũkũhonokia, no rĩngĩ nawe tondũ ndũrĩ na ũmenyo ũndũ ũcio rĩngĩ ũkaũteanĩria, ũgakora ũndũ ũngĩrokire mwega nĩ wahĩtũka, kana ũndũ ũgakorerwo nĩ ũndũ mũritũ, no Ngai nĩ arakuonetie harĩa mbere. Koguo thĩinĩ wa maũndũ ma iroto nĩ marie mũno, tondũ na gũkĩrĩ andũ matakĩrotaga, na no kũrĩ mũndũ ũkĩrotaga na iroto igacoka ikariganĩra kana ikora. Koguo andũ ta ũcio rĩu ũrotaga iroto ikora, mũndũ ũcio nĩ endagwo agĩe ũhoro wa kũhoerwo ahingũke, nĩgetha iroto ici ciũrĩte tondũ nĩ roho ũkĩte wa kũmũkomereria ikahũndũka. Na ũhoro wa iroto ũkoragwo ũrĩ mwarie mũno, tondũ iroto o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa Ngai akoragwo akĩmuonia thĩinĩ wa kĩroto. No nĩ ndaragĩria ngakiuga nĩ kũrĩ iroto cia nginya kũhũna, ũgakorwo nĩ ũrĩire mũno wahũna. Koguo icio no iroto cia maũndũ marĩa watinda ma mĩhang'o yaku, na iroto icio cia mĩhang'o nĩ iriganagĩra mũno. No kĩroto kĩna ũndũ wa ũndũmĩrĩri kana ũndũ ũrendekana ũmenye nĩ kĩririkanagĩka, gĩtingĩriganĩra. Na nĩkĩo wonire andũ arĩa othe manarota kũu tene iroto icio ciao nĩ ciacokaga kumĩra, na ũndũ ũcio ũkahanĩka. Koguo andũ a Ngai, ũhoro wa iroto nĩ mũingĩ. Ta rĩu no ũrote wone rũrenda rwa mbũmbũĩ, no ũkona mbũmbũĩ ĩno ĩohete kĩndũ, nĩ kuga hena roho ũkuohete. Ona no ũrote we mwene ũthiũrũkĩirio nĩ rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ, nĩ kuohwo nĩ roho. Ona mũndũ wothe ũngĩrota gwake mũciĩ onage no rũrenda rwa mbũmbũĩ rũihũrĩte kũu nĩruo arahũra, mũndũ ũcio augaga hena roho ũmuohete thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na roho ũcio nĩguo agĩrĩire ahoe Ngai ũguo ohetwo ohorwo athaũrwo kĩndũ gĩgwĩtwo roho ũcio ũmuohete tondũ ndangĩona thayũ na ndangĩona maũndũ mega. Na ũngĩrota maũndũ ta mau, nĩho ũkoraga harĩ mũndũ ũrarĩ na wĩra mwega, rĩngĩ nĩ biacara, no ũgakora nĩ yamomoka o ũguo kĩũndũ ona atanamenya ũrĩa gĩathiĩ. Ona no ũkorwo uma wĩra mwega mũno ũkabutwo kĩmatharau, na nĩ wĩra ũtũrĩte, pension ciaku ikaga, maũndũ ma kuma bata ũtũrĩte matukũ maingĩ mothe makorĩra thĩ. Na nĩkĩo ũkoraga ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga acaragia mbia ciake kũndũ ciahatire ikarema, akageria njĩra cia wakiri, akageria njĩra ici, agakorwo no gũthĩna ningĩ arathĩna makĩria, tondũ he roho ũmuohete. Koguo maroho nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno ona kũhĩtũkĩra iroto Ngai agĩkuonia. Na nĩho njugaga ta rĩu ũngĩrota nginya na matumbĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩrathimo. Ona ũngĩona wĩna ngũkũ ikomereire kĩroto-inĩ, nĩ kuga kĩu nĩ kĩrathimo. Ona tũcui, icio ikoragwo irĩ irathimo, tondũ irathimo cionekaga na ikĩro nyingĩ mũno thĩinĩ wa iroto. No andũ aingĩ irathimo-inĩ ici nĩ maciagaga, tondũ ona angĩkorwo gĩ kĩroto gĩa kĩrathimo, mũndũ nĩ ahoyaga Ngai nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩgũkinyĩre na gĩũke kĩrĩ na ũhotani na ũtorania. Koguo mũndũ wothe ũrotaga nĩ akoragwo ena ndũmĩrĩri njega, tondũ mũndũ ũcio ona ti ndũmĩrĩri akorwo areheirwo nĩ mũndũ ũngĩ, we mwene. To ta rĩu ona no wone mũndũ akĩrota akĩambata kĩrĩma, na ũngĩona ũkĩambata kĩrĩma nĩ kwĩrwo wega nĩ ũrendwo ũthiĩ kĩrĩma nĩgetha ũkahoe Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũmũhoete Ngai wathiĩ kĩrĩma igũrũ mũcemanie nake. Mwacemania nake, rũgendo rũu ũthiĩte rũnene rũritũ, Ngai acemania nawe, kĩrathimo kĩu ũtũrĩte ũhoete kana maũndũ mau mothe mararitũhĩte, Ngai agatũma magĩrĩre. No rĩu andũ aingĩ kaingĩ mũndũ angĩona akĩambata, kaingĩ mũndũ onaga tarĩ magerio, onokorwo nĩ hakĩmataga kĩroto kĩu ũrĩa ũrotete. No ũngĩona ũkĩrota kaingĩ ũkĩambata, ũkorwo wĩ mũndũ mumĩranĩtie ngoro na Ngai, nĩ kuga hena ũhotani. Ona bado ũngĩambata marĩ magerio, nĩ kuga ũngĩkinya gacũmbĩrĩ nĩ wahotana. Koguo thĩinĩ wa iroto nĩ irĩ ũgĩ mũrikĩru, na nĩ irĩ ndũmĩrĩri ndikĩru, na nĩ ndũmĩrĩri ikoragwo irĩ cia goro. Koguo andũ a Ngai, ũngĩrota thĩinĩ wa maũndũ mau mothe, nĩ gũkoragwo kũrĩ na ũhotani mũnene mũno, na ũhotani wa goro. Koguo mũndũ gwĩtwo Simon, iroto nĩ ndũmĩrĩri na nĩ cia bata harĩ mũndũ hihi ũĩ ũhoro ũcio na ũrĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ maũndũ mau nĩ Ngai ũkoragwo akĩonia mũndũ nĩgetha ndũgaikare nduma-inĩ, akũrehe ũtheri-inĩ nĩgetha ũhote kũgĩa ũhotani. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ iroto icio ndaciaria na gĩkĩro kĩu kũringana na ciũria na gũcicokia, nĩgetha andũ arĩa marotete iroto icio na ingĩ nyingĩ tũtanagĩcokia ciothe, nĩ tũrĩgĩa ihinda rĩngĩ rĩa gũcokia, nĩgetha mũndũ wothe akĩgĩa ũhoti wa kũiganĩra mwaka ũyũ tũkĩũnina na thayũ, na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Thank you very much. Gwĩciria nĩ ngũthiĩ comments-inĩ, thiĩ na mbere kwandĩka ciũria iria ciothe andũ manoria kuma rĩrĩa twambirie kũrecord video. Ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgacokia. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũcokia icio. Amen. Na nĩ njũĩ rĩu mũndũ ũrorĩtie haha kĩũria nĩ mũkenu. Na nĩ ngwenda ũmahe namba yaku ya thimũ, tondũ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩrorera video na hihi ndarĩ arorera gũkũ rĩngĩ, ndarĩ akuona rĩngĩ. Mũndũ ũngĩkorwo hihi wĩna kĩroto harĩa ũguo no akũrie. Noguo, noguo. Ĩtiguo? Mahe namba yaku ya thimũ, Apostle. Asanti sana. Namba yakwa ya thimũ, njĩtagwo Apostle Manoa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 874 216, na namba ĩyo nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩa iroto kana kĩũrio kĩngĩ gĩothe, kana ũngĩbatara mahoya kana ũgĩ fulani, no ũhũrĩre thimũ ĩyo na no tũnyitanĩre na no twaranĩrie na wagĩrĩru ũcio wonekane. Na mũndũ hihi ũngĩkĩnyenda makĩria, nĩ njũkaga itũra rĩa Gĩthũrai mũthenya wa Monday, tukahoya hamwe na andũ na tugacaria njĩra cia Ngai cia ũhotani. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you, thank you, thank you so much. Nĩ ũndũ wa arĩa marakoretwo makĩũria ciũria, nĩ njũĩ nĩ mwacokerio. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngũririkanie atĩ ndĩna project njerũ ĩno ndĩragũtangathĩra ya kuma kwa Golden Dream Land and Properties Limited, na project ĩno ndikwenda ĩkũhĩtũke mũrata wakwa. Mũgũnda ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũũrugũrie rĩ, nĩ ũndũ wa andũ makoretwo mani request makĩnjĩra Simon Brot iria mũrendia ciĩ kũndũ kwega mũno, no rĩngĩ nĩ tũraremwo nĩ gwĩkinyĩra mbei. Director akĩoya mweke ũcio agĩthiĩ agĩetha mũgũnda hau Masinga, mũgũnda mwega mũno mũno mũno, handũ ũngĩaka na ũseto immediately. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, neighbors meku 98% huko kumejaa neighbors. By the way, mũgũnda ũcio ũthiũrũkĩirio nĩ bara, ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mũgũnda ũyũ. Broti cia 50 by 100 ciringi 230,000 for cash, ciringi 230,000 for cash including title deed. Na mũndũ ũrenda kũrĩha na installment ũkũigĩra ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Hũra namba ĩno ya director na ihenya 0727 004455, 0727 004455. Mko karibu sana sana sana, na ona ni no ũhũrĩre hihi ũngĩkĩenda ngũtũmĩre map kana ngũtarĩrie ũhoro makĩria na 0724 333 313, 0724 333313. Asanteni sana na mũgĩe na ihinda rĩega. Amen. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga, project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka 5 kuma Masinga Town, nĩ buroti cia 50 by 100, naguo thogora nĩ 230,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.